unisikie hivi. Niko na unisikie hivi. How are you? Chem. Angalia watu wewe. Hello. Salimia mafans. Hi. Haya, tunaweza kujani tuende tukienda. Waambie namba plate inaonekana. Namba plate. Maina. Mambo. Mambo. Ndoka. Geithia mashabiki. Hello. Hello. Uri akuo? Good. Haya, niza kukigali ndo. Wiradu nike kwina kio. Wiradu nike kwina kio. Wapinduru we. Yaani Wareno ndo anafungua. Wareno dai. Ayah. Mutungatĩri turutĩre igongona tuingire hau handu. Twende kazi Mr. DJ. Ahora para todo Yeah.
Thank you so much. Thank you so much. Asante sana. Ni kwenda ole mambo ya Kenya na ici nicio njega tuigue iguru ni kwenda kurate. Githei tiguo. Ni ngethe tondu Lois aroirwo ni Ngai hindi ria maundu marituha. Lois aroirwo ni Ngai hindi ria uini warituha. Lois aroirwo ni Ngai ona hindi ria maisha marituha muno. Ni tukwenda aririe ciugo cia Ngai oro hindi o ino Ngai aririe nigetha tuone mbeca. Ngai aririe nigetha muturire wa Lois uthie wega. Githei tiguo wega. Na gitio giki reke turehe mutungatiri tumuhurire rwiro wega. Karibu sana Papa Askofu, ndio tukaweze kuendelea kutoka hapo nigetha maundu mathie wega kwa. Sio hiyo? Kabisa kabisa. Asante sana na karibu sana Papa Askofu. Yes, tumpe mic tafadhali. Yes, na yeye ando content creators na ando NPP mugeba ka kaundu mutauki ngumbe ka ndori muno oi. Mugeba kana fadi ka nditiguo. Nigetha matiga kigotome out of place. Yes. Bahari ogu. Murero ne waro ino tere ira ne moyo waro ino ne athia akagwa. Arakura gukara hano. Brother, Gikuyu media. Ndo waro ino rauga ni mwena uria. Haho uguo. Asante. Papa Askofu, karibu sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Situpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri. Na wewe utarahura roho. Wewe utarahura roho ndio kuona. Wewe utarahura roho ndio kuona. Wewe unaheria koroyo karolo somori ganete nacho mwere koroyo wina ya guku. Na muno lewe gawona ina maomenyo ni umwe bari adirari uhoro wao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwadhani arogocwo. Kwa majina naitwa Bishop Njuguna. Mimi ni askofu wa kanisa la Elion Seekers. Headquarter iko huko Mushadha. Na nitugucokeria Ngai ngatho ni tondu wa guka guku muthenya wa umuthi. Twina gitumi kimwe na kiiganu ni tondu wa mwari wa ithe witũ Lois. Ni kwa sababu ni mtoto wetu, tumemlea akiwa mtoto mdogo. Aingia ni muracemanirie nake mugima. Riu tumurerete kanini gukira gaka gao gakihinga. Na nigugoca Ngai ni tondu wa muthenya wa umuthi, ni tondu Ngai netikirite gukwambararia na gagukinya haria agukinyetie. Mwathani arogocwo. Na twina kihoto gia kugoca Ngai ni tondu wa muthenya uyu, tondu ni Ngai witu ukinyanirie na ukinyanirie hena gitumi. Tero ucio ngi aukinyanirie hena gitumi. Murore wega mwire ukinyanirie hena gitumi. No mwire nawe Ngai no agugukinyaniria. Na agugukinyaniria kwina gitumi. Gutira makania uria kurario na kuu. No mani ati Ngai aragukinyaniria. Mwathani arogocwo. Kone nie we ni ingihura karohe na njira mwathani turotuika uguo. Mwathani arogocwo muno. Tondu gutire mundu enda guikara haria ari. No ni wenda gugathiathia na hau hangi. Mwathani arogocwo muno. Na ni undu ucio tondu Lois Ngai ni akwambararie. Ngai ni akuhete kanya kangi. Wina gitumi gia kugoca Ngai. Mwathani arogocwo muno. Twende guthira ndagika 10 tu nigetha nduta igongona rĩrĩa rĩtũmĩte ngorwo ndĩ haha. Na mbere ya nduta igongona nĩ ngũgĩũkĩte na mũtumia wakwa na no ngĩende tu na gĩtĩo kĩnene ũkogeithia andũ aya Ngai. Na no mũini wa kũgoca nyĩmbo cia mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Na koguo ndarĩkia kũgeithania rĩtwa maũndũ macio mangĩ tũkwaria twakinya mũciĩ. Bwana asifiwe. Mwathani aheo goci. Wapi shangwe na vigelegele. Amen. Mungu abariki sana. Ngetagwo Kezia wa Njuguna, mama Morrison Victor, na tĩ mũhonoku nĩ nyendete Mwathani tondu wa kũhonokia na kũndũgamia nginya harĩa nginyĩtie nĩ ndaigania Ebeneza nĩ tondu tiga nĩ gũtongorio nĩ Jehova hau ndĩtingĩkinyĩte. Mwathani agocwo. Ngai toro mũrathima nĩ ũguo mũkire tũnyitĩrĩre Lois. Lois nĩ ũmwe wa timu itũ ya Praise and Worship kanitha-inĩ gwitũ na nĩ atũkenagia. Na mwana kĩgoca nĩ tũmwendete na nĩ tũramũhoera Ngai amũtware harĩa erirĩirie na amũkinyie harĩa erirĩirie na amũgitĩre na amũhithe nĩ tondu Ngai witũ nĩ kĩhoti wa mothe. Njetagwo Kezia wa Njuguna kuma itũra rĩa Mushadha. Nĩ tũcemanagia na inyuĩ mĩtambo-inĩ ya Kĩgoca FM radio na ndiokire ndĩikitwe na Kahuria Joseph ũcio harĩa tũtongaragia Kĩgoca. Ngai amũrathime. Amen. Mungu akubariki sana. Na tondu ndarĩkia gũtirĩ maũndũ
MC nĩ ngũkĩte na tungatĩria kwa kĩgongona gĩtũ